ICT naendaga kwake. Sasa hivi nikitaka mambo ya barabara naendaga kwake. Juu is available na whenever I need a PS from any other ministry, PS Elijah is always available. Kogena kwa ando maigano na marathi na mbere kuhonia nguraro cia migwi thibitari-ini ngurani thutha wa ndũgamano gũtumuka gatagati-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kisii na Nyamira mwena wa Kianga Transmara. Nditimũrano ĩyo yatuthũkire mũthenya wa Jumaa hwaĩ-inĩ na gũcũngĩrĩria gũcinwo kwa mĩgũnda ya igwa. Ndũrĩrĩ icio igĩrĩ igĩũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa ũici wa mahiũ ũrĩa wongererekete mũhaka kaini ucio. Maafitha a ũgitĩri kuma Kilgoris marathiĩ na mbere gũtabania mĩcemanio ya gwetha kĩhonia. Rĩrĩ nao maafitha a rũhonge rwa GSU mathiĩte na mbere kũrangĩra matũra macio nĩguo kũgirĩrĩria nditimũrano makĩria. Muthikafu munene wa kanitha wa ACK Diocese ya Murang'a ya Muhuro Peter Karanu arahoya bũrũri kũgĩa na ũkirĩrĩria na thirikari ĩkĩgeria gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire. Akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 38 ya kanitha wa ACK Rũrago taũni-inĩ ya Maragwa, Muthikafu Karanu nĩ ahinyĩrĩirie kũgacĩrithio kwa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũhagũkĩte taũni-inĩ ĩno. Ngai atuhe thayo bũrũri-inĩ ũyũ. President ũrĩa twĩnake ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ His Excellency Dr. William Ruto. Na Ngai ekĩraga president hau ena gĩtũmi. Rĩu nĩwe twĩnake ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ wega tũtĩe president na tũmwĩtĩkĩrie mawĩra marĩa araruta arute. Na mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ na rĩu nĩ hĩndĩ tũrorete kũhũra cabi tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩona atongoria matiganĩte magĩthiĩ na mbere na njokanĩrio ya mĩario. Tarĩu nĩ tũronete president arĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ agĩũkĩrĩra ngwatanĩro ĩrĩa ĩroneka kũmbwo nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa na atongoria matiganĩte ta mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na angĩ ta Eugene Wamalwa. President akiuga atĩ matikĩrĩ na muoroto o wothe, kĩrĩa meharĩrĩirie nĩ gũkorwo makĩhũra tabarĩra iria ciothe nacio. Kanitha nayo na Kenya makoretwo makĩũria bũrũri ũkorwo na ũkirĩrĩria na makĩria ihinda rĩrĩ Kenya mathiĩte na mbere na kũhutio nĩ mathĩna matiganĩte kana gũkorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte mĩikarĩre ma thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na maroria president ambe arutĩre Kenya wĩra. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩchimũ Joseph. No na niĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ngũkorwo tukĩigua mũgambo wa kanitha o ũndũ ũmwe na andũ ethĩ marenda bũrũri ũkorwo ũgĩterebwo na njĩra ihana atĩa. Gĩchimũ. Thank you muno gathoni ni ro ututwarithia wega thiini hwa ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro maya ma thaa ithano haria hothe uratwirorera we mwirori wa Inooro TV nĩ ngwĩrire ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte wambĩrĩirie na kũrĩa kwa Facebook namba itũ ya Ethemethi oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X no wega ũgĩkorwo ũgĩtwandĩkĩra ũtwĩre we ũrona bũrũri ũthiĩte na njĩra ihana atĩa. Mwena ũngĩ wa studio ndirĩ woika nĩ ngũkorwo na Hoswell Kenothia oro ũndũ ũmwe na Apiud Mũciri nĩ athathaũri ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ njamba njĩthĩ cierĩ. Twambĩrĩrie nawe Hoswell, twĩra mũthenya waku hana atĩa? Thank you muno Gĩchimũ Joseph. Yes. Na eroreri othe a Inooro TV na makĩria tabarĩra ĩno ya uge waku harĩa hothe marĩ na no njuge nĩ wega gũkĩgeithia andũ a gwitũ kũrĩa Kĩamba na Kĩambu yothe. Nĩ twakena mũno mũno nĩgetha tũgĩũke tũkĩgariũra ici ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũgĩikarĩte bũrũri-inĩ nĩ tondũ rĩu nĩ gũkinyĩte mahinda rĩu gũkoneka ta yagĩkũra gĩceceni rĩu tũkĩone harĩa twerekeire nĩgetha na ithuĩ tũkĩmenye
uge witũ na ithuĩ ta andũ a Kenya ta arĩa mamũkagĩra motungata kuma kũrĩ thirikari na arĩa tũkoragwo tũkĩona motungata kuma kũrĩ the political players na ithuĩ tũrĩ ha na itemi ritũ nĩ rĩrĩkũ. Yes, karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Apid Muchiri, karibu sana, tugeithie no twĩre kwanyu ũtigire kũhana atĩa? Thengio mũno Bwana Gĩcimo. Yes. O ũguo wauga njĩtagwo Apid Muchiri na ũguo ndetwo nĩguo njĩtĩkaga tondũ mũndũ ndeĩtaga na gwitũ kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ kwega biũ na njoi ihinda rĩrĩ ngeithie mwĩroreri witũ na ngeithie andũ agatũraga gwitũ kanini no ti kanini tondũ nĩ tũiganagĩra gagwĩtwo Gĩta njuge kwanyina kwa mũthuri wĩtagwo Tito Waitito Mũthee nĩ mũrata wakwa mũno kũu nĩkuo gwitũ. Rĩu ngeithia andũ acio kũu gwitũ nĩ njũĩ nĩ marerorera tabarĩra ĩno nĩgetha maigue marĩa tũgũthathaũra megiĩ bũrũri witũ. Ndĩmageithie aikaria gwitũ othe. Thank you. Karibu sana ndake mũnyita ũgeni ũkĩririkane mũrore wa Inooro TV mwena ũrĩa gwa studio Gathoni nĩ egũgĩkorwo na Kamau Bio oro ũndũ ũmwe na mũhunjia Karemi Mũmbũi wa PCEA megũgĩkorwo makĩnyitana nake ihinda rĩtarĩ kũnene. No kwa ndagĩka ĩno twambĩrĩrie nawe Hoswell. Ũrugarĩ nĩ tũcokete thĩinĩ wa ngari igũrũ rĩu turauga nĩ ũteti twĩna mĩaka ĩtatũ tũngĩgakinya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. No rĩu ndagĩka ĩno nĩ njokanĩrio ya mĩario president akerwo ũũ nĩ andũ a mũng'ethanĩro nake agacokio ũũ. Ngwĩciria rĩrĩa twekora handũ ta hau Gĩcimo ihinda ta rĩrĩ thĩinĩ wa electoral cycle tondũ nĩ gũkĩrĩ na kĩrĩa tũngĩta electoral cycle kana cycle ya ithurano na nĩ tũĩ wega ithurano citũ ciũkaga thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka ĩtano. Koguo nĩ gũkoragwo na ihinda rĩa gũkorwo tũgĩthurana tũgacoka gũthurana thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩtano na gatagatĩ-inĩ kau rĩ andũ arĩa marĩkia gũthurwo na arĩa mahiũkia iturwa rĩ makoragwo na jukumu rĩa kũrutĩra wĩra andũ a bũrũri wa Kenya. Na oho nĩ kũrĩ andũ arĩa mathuragwo magakorwo nĩo mwena wa thirikari na gũgakorwo na angĩ arĩa hihi mathurĩtwo no matiakinyithirie ikĩro cia gũthondeka thirikari magĩkorwo marĩ mwena wa opposition. Koguo thirikari nĩ twarithagia mĩtaratara ĩrĩa ĩgiĩ gũkũria bũrũri na maendeleo na mĩbango ĩrĩa yothe makoragwo merereire andũ a Kenya magakorwo makĩmĩtwarithia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩyo na tukoragwo tukihope ati na arĩa me thĩinĩ wa opposition nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩceka ũrĩa thirikari ĩratwarithia mĩtaratara ĩyo na makĩruta mawoni magĩcritic na magakorwo makĩrora mũhũthĩrĩre mũno wa kĩgĩna magakorwo marĩ public watchdog na nĩ tũgeretie gũkorwo kũringana na katiba njerũ ĩkaruta institution iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra mũingĩ thĩinĩ wa kũrora maũndũ ma mũingĩ megiĩ maendeleo na mũno megiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna. Koguo nĩ tũrĩ na executive ĩrĩa gĩbomaga thirikari, nĩ tũrĩ na parliament ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo approve na ikirora muhuthirire wa kigina kuri executive na tugaikorwo na legislature ĩrĩa nĩ magoti maitu handu haria mwene wakwa nyonaga rimwe hagithie wega ni mwananchi tondu mwananchi ni nyonaga ta yaheneka ni tondu mwananchi eragwo wira wake ni guikia kura acoke mucie eterere miaka ĩngĩ 5 agathie guikia kura no mwananchi wira wake to guikia kura tu mwananchi ni agĩrĩirwo gũkorwo na jukumu ĩngĩ gatagati-inĩ ga saiko ĩno ya gũkorwo akĩruta maoni ũhoro-inĩ wĩgiĩ mwathanĩre ya gũkorwo akĩruta maoni na agĩka kĩndũ gĩtagwo social accountability. Social accountability nĩ kuga atĩrĩrĩ services ici motungata maya na maendeleo maya marehagwo kũrĩ ithuĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũrareherwo marĩa matukuhĩrĩirie mũno rĩ tũrĩ ona jukumu ya kũrora angĩkorwo gwitũ gĩcagi nĩ kũrakwo barabara rĩ ndĩna jukumu ya kũrora barabara ĩno ĩrakwo atĩa kana nĩ ĩrakinyĩria standard iria ciho na gũikara ngĩũragia ciũria na nigetha maundu macio mothe mahotekeke ri maundu megie social accountability maundu megie guthurima mitaratara ya thirikari ihote gukorwo igithurimwo ni muingi ri ni kwagĩrĩirwo gukorwo na a general understanding ati ti ihinda rĩa campaign ti ihinda rĩa ũteti ni ihinda rĩa wĩra gukorwo ugitwarithio na mbere riu unfortunately
aria mari thirikari-ini na aria mari ngũcia nĩo the biggest beneficiary muno kwanja aria mari thirikari-ini nĩo beneficiary rĩrĩa kwĩna ũhoro wa ũteti tondu makoragwo makĩhũthĩra kĩndũ twĩtaga state resources gũkorwo magĩtwarithia agenda ciao na mbere na aria mari opposition hingo ciothe opposition ĩngĩaga strategy njega ya engage thirikari nĩ kũhotwo ĩhotagwo tondu opposition ndĩrĩ na state resources ndĩrĩ na state resources cia gwĩka campaign no maremwo nĩ gũkorwo makĩhũmania na thirikari gũthiĩ mĩcemanio gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa mothe mekagwo involve campaign koguo kĩrĩa opposition yagĩrĩirwo gwĩka nĩ gũkorwo a very strategic ĩnyitane na mwananchi ĩnyihanyihie rĩera rĩa ũteti ĩkorwo ĩgĩthũrima mĩtaratara ĩgĩthũrima mathabu ĩkĩũria ciũria ĩkĩũria kana mifango ĩrĩa thirikari ĩreka rĩ nĩyo priority nĩmo maũndũ marĩa makonie mwananchi mũno no rĩu manjia kwaria ũhoro wa nĩ marenda itĩ nĩ marenda kĩrĩa kĩngĩ rĩu gũgũtuĩka macindano ma siasa na nĩ megũtake time ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ya kũrutwo wĩra haya happy no akĩigua Hoswell ũrĩa aracira ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na kwa ndagĩka ĩno kĩũria kĩnene nĩ kũrĩ Wanjikũ ekũrutĩrwo wĩra na njĩra ĩhana atĩa we woni waku nginyagia hau tũrĩ ũteti ũhana atĩa kũringana na harĩa bũrũri ũyũ ũkinyĩte na maũndũ ũrĩa tuonete maũndũ magĩthiĩ o mũthenya makĩgariũraga na ona kũringana na kũrĩa tũkiumĩte to tumire o kũrĩa mwananchi ũcio mwananchi wa mbere nĩ agĩte confidence na thirikari ĩno ĩho na agĩte confidence na mũthingi wa gũkorwo na maũndũ marĩa erĩirwo matironeka kwa mfano bwana Gĩchimũ tũrore president ũrĩa twĩ nake nĩ athiũrũrũkire county citũ ciothe 47 na akĩoya chata na aikaria county 47 koguo mwananchi etagĩrĩra twarĩkia gĩthurano mũtongoria korwo akĩanji kũmahingĩria ũrĩa merĩire no maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ ũgarie na ũrĩa twa expectaga president akorwo agĩka ngũhe example na county itũ ya Nyandarua hĩndĩ ĩrĩa president oyaga chata ya Nyandarua nĩ augĩte atĩ thikũ ciake 100 nĩ akaheana kura 30 cia iria andũ a kũu mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũrĩmi wao rĩu tũraria ũhoro wa makĩria ma thikũ 700 na ũndũ ta ũcio ndarĩ ahota kũhingia koguo mwananchi ũrĩa ũngĩthiĩ mwĩre nĩ atĩa thirikari ĩno ĩkũmwĩkĩra nĩ ambĩti kũ lose confidence na harĩa tũrĩ ona ũrĩa mwananchi arauga nĩ marauga wamaliza waende to nĩ makinyĩte hau atĩ mũndũ arauga we kĩrĩa gĩekwo nĩ aiganĩra nakĩo ndaroria kĩũria tondũ ndara expect match kuma gwĩ thirikari ĩno koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thirikari ndĩthiĩte ũrĩa yagĩrĩire thirikari ndĩrĩ on the right trajectory na nĩ ihinda rĩa president hamwe na executive yake yothe maikare thĩ macoke drawing board magerie kũrora nĩ hambugi yaterĩire mũriha tondũ president ũrĩa twathurĩte na ũrĩa twĩ nake nĩ erĩ tofauti twathurĩte mũndũ wamenyaga nĩkĩ mũingĩ ũrenda no ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ ũrĩa ũĩ nĩwe kĩrĩa we arenda no ti kĩrĩa mũingĩ ũrenda rĩu koguo gũtirĩ na matumaini maingĩ ndoteti ũyũ wothe na ũrugarĩ ũyũ wothe ũgĩkuo nginyagia rĩu mĩahu nĩ yambĩtie kwĩyũmba tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni ũrawona atĩa rĩu harĩa hakinyĩte rĩ tũtirandiru na mwananchi tũrandiru na 2027 na he ciugo ciarĩtio nĩ mũthomi ũmwe wĩtagwo Pierre Lumumba akauga atĩ ici no nũgũ iria nĩ mũtitũ icenjagia na ndarora rĩu nĩ ihinda rĩacio nĩ nũgũ iria ciranjikũrania tũgũthiĩ wake na ngobu kana tũgũthiĩ mũtitũ wa Elbagon kana nĩ ũrĩkũ tondũ andũ aya othe ũngĩrora nĩ thakame ĩmwe twĩna president ũrĩa warĩ Pentagon mena Raila Odinga twĩna Gachagua ũrĩa ũratũire na Ruto koguo andũ aya kĩrĩa mareka they are just doing political regrouping na ona ndirona change nene tũngĩkorwo tũgathi o aya no candidate itũ 2027 ndikuona hena change nene na maya mothe mareka gũthimana icoka cia gĩũteti o yenyewe no ti gũka gũteithia mwananchi tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na no wega ngorwo ngĩigua woni waku kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte no wega ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte ũtwĩre we ũrona atĩa kwanyu ũrugarĩ ũhana atĩa wĩgiĩ ũteti twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni nake nĩgetha atũmenyithie ageni ake uge wao Thengio mũno Gĩchimũ na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio ageni aitũ nĩ makinyĩte na harĩa mũico ndĩrĩ na Kamau Biũ ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya andũ ethĩ bũrũri-inĩ karibu sana kwa Inooro TV asante
ndi kuria umire kuhana atia na andu ethi marauga atia bururi ni urathie na njira iria yagirire. Wa mbere njokerie ikari erori a Inooro TV na muno tabarĩra ĩno ya uge waku ngatho nĩ go set mathaa kando nĩguo twarĩrĩrie ciĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ tondũ ũyũ nĩguo bũrũri ũyũ witũ na gũtirĩ handũ hangĩ tũrathiĩ na tũtiĩthama twaciarĩirwo gũkũ na gũkũ nokuo tũkarĩkĩria thabarĩ itũ. Njuge njĩtagwo Kamau wa Mbio, gwitũ nĩ kũrĩa Limuru na Limuru Rironi na nĩ kũndũ kwega no riũa rĩingĩ na andũ kũu marĩ o kuo no kũrakara muno no marakĩrakara magathiĩ thikĩrĩria karwĩmbo makahorera tondũ kũrĩa kũu ti kũndũ kwega ona hanini kũringana na ũrĩa bũrũri ũthiĩte. Limuru ĩtayo yenyewe ta constituency yenyewe it is very pathetic kinyitanĩra na bũrũri wothe no ngai tũracokeria utwire ni hau harahutia aikari a Limuru no Reverend Karemi Moboi, karibu sana kwa Inooro TV. Nĩ twaigua ũrĩa Kamau arauga ndikiũĩ we nĩ njũĩ mũthenya wa ira mũrarĩ na etĩkia kũrĩa PCA marauga atĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria witũ rũciinĩ rũrũ na nĩ ngwenda kuuga atĩ njĩtagwo toguo kwerwo Karemi Moboi ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCA kũrĩa Presbytery ya Kĩamathare na njũkĩte haha ta mwene gĩtĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ Central Region ya PCA. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha reke njuge tondũ nĩ ithuĩ tũracemania na acirika o mũthenya nĩ tũkũrora tũkona maũndũ ti mega. Maũndũ ti mega tondũ rĩrĩa gwatuĩka thirikari nĩ yathurwo na ndĩrahingia maũndũ marĩa yatuire kana yeranĩire kũrĩ andũ kana rĩrĩa gwatuĩka andũ nĩ marathiĩ acirika nĩ marathiĩ thibitarĩ makaga gũthondekwo kana gũkaga ndawa kũrĩ na thĩna mũnene mũno makĩria. No rĩu ningĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha tũkamenya wega mũno atĩ nĩ tũrĩ na wĩtĩkio no tũtigũikara na wĩtĩkio nĩ tũgũthiĩ na mbere. Kanitha kenjuge he handũ hihi hatathire wega ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũgambo wa mũnabii tondũ gĩthurano kĩu kĩngĩ kanitha nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩ kũmwe kanitha yatuĩkire nĩ yanyitana na thirikari na ĩkĩrũgama na ateti amwe na rĩu mũgambo wa mũnabii ũkĩhana ta wanyiha. Rĩu matukũ maya kanitha ũngĩthiĩ kuuga ũndũ na nĩguo gũthiaga rĩrĩa rĩothe thirikari kana andũ arĩa marĩ ũteti-inĩ matarakenio nĩ ũhoro wa ma ũkaigua gũkĩrwo andũ a kanitha nĩ maikare pulpit na maretigĩre ũteti no ateti acio rĩrĩa marabatara kura maroka gũtũcaria. Rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ thĩna tondũ na ithuĩ ta kanitha kũmwe nĩ twagire kũrũgama na nĩkĩo mũgambo wa mũnabii ũrĩa ũrũngaga gũkĩũra rĩmwe nĩ ũkoretwo ũtarĩ na hinya mũno makĩria no njuge ti kwega na andũ nĩ marateta mũno. Nĩ tũgũka harĩ we ũtũtarĩrie makĩria no Kamau andũ ethĩ nĩ maririe na mũgambo ũmwe na makĩonania bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na thirikari ĩkĩoneka ta ĩrenda kũmathikĩrĩria na gũkiuga nĩ kũrũnga kũrĩa gũtarathiĩ wega. Kuma mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nginyagia rĩu thirikari nĩ ĩroneka ta o ũrĩa yeranĩire atĩ ĩna wendi wa gũthikĩrĩria nĩ ĩroneka ta ĩrathikĩrĩria Mũkenya. Ona ndĩroneka ona hanini ta ĩrathikĩrĩria na ndĩrathikĩrĩria starting with the recent ira mweri 7 mweri 6 mweri wa 7 mwaka ũrĩa ũrathirĩte president rĩrĩa twarĩ mbunge president nĩ umirire mweri 25 president nĩ umirire na akĩheana press conference rĩrĩa twĩtaga criminals which is okay no atwĩta criminal hwaĩ-inĩ ũcio nĩ acokire akĩheana an executive order atĩ gũtikanagĩe na mũndũ ũraruta wĩra ofici ya thirikari ũgũthiĩ kũheana mbeca harambĩ no ira we mwene na kanua gake na tũkunda ngũtũme tũrĩa tũmũbuataga othe nĩ marathire maraheana mbeca kanitha na o rĩrĩa maraheana mbeca ici kanitha milioni 20 aracoka areranĩra ingĩ 100 kunda ngũtũme nacio nĩ cikarehe koguo andũ acio nĩ mekũraise more than 500 million na ira nĩ njũĩ mũhunjia ũcio nĩ aratigĩrwo kĩndũ 10 million nĩ andũ acio mararĩ o hau
no riu ri hena mwana Baringo tari kirathi na turonire cukuru yo araumire Baringo the previous day aratiga ciana itari iratu itari irio itari irathi aroka kuheana kanitha na no wega no Ngai tondu horo ucio ndurari mwega twina muhunjia haha umuthi tondu horo ucio ni undu ukoretwo ukiturakaria muno muhunjia ni arota ati kanitha ni arenda kwanjiriria kanitha which is good to have a vision okanjiriria egi na kugura kiwanja riu tondu ni warotari na wina ashirika akuri riu ni mumenye uria mugwibanga ta ni mwina ashirika uria mukuraise mbeca no tiguka gwitikira mbia cia maheni cia wici kuri mundu wagirire gukorwo agiteithia bururi agikorwo muhunjia ucio na nikio ture muhunjia haha ni tukumuri agikorwo muhunjia ucio he is a true gospel preacher agiragirire kwira president ndiraruta wira ndiraruta wira university funding model ndiraruta wira fara gutire development irathie na mbere kwina ciana ci cukuru itari na irio kwina andu me thibitari marageria taru last week for the last 2 months ndeithĩtie andu atatu mahurire thimu thaa 8 cia utuku makinjira ehe tukire thibitari ku deliver mwanai na twero tutingioywo tutari na sha tuteithio ri ukihota. You see, it is so embarrassing, so very much embarrassing. So thirikari ndiraigua na ndeiguite na kuma ogua tondu ndiraigua niguo tugucoka Sunday tugathie kanitha yo na yuthi tururungane kanitha yo tucerere muhunjia ucio atwire atiriri kai kirikaniro giki kiria mwathani tufundithagio ri kiugite atia no ranyita na we don't think they are doing what they are supposed to do, but we are in a democratic country na nitukumafuata na nitukumoria ciuria tutie kunoga mutungatiri mwita kanitha tari no igua kama ni arorota kanitha mwita kanitha ni murekora mwi handu mukarigwo mugwika atia tondu ateti aya no maugaga onao ni ashirika ni etikia a Ngai tari ungikorwo na mundu wokaga kanitha wa PCA na atanathurwo athurwo athie na mbere na guka warega muhothi wake ni egukiuria Ngai ndagithuka ndatwika mutongoria wa mbere reke njuge muhothi ndungiregwo angikorwo ararehe muhothi ta andu aria angi oru ni haria muhothi woka unyitanite na maundu mangi ugutigithokania atia kana ni unyitanite niho ndiroiga turi tondu nie ndi muhunjia ni ndirenda kurugamirira githomo uria giguthie na mbere na niguoka muteti thina wa atetire mundu athurwo ndendaga guka githomo ta mushirika wa kawaida na mbere ni arokaga ni ukuona ni gugikara gwitumanagwo haria mbere ng'ani ari guku na ni arenda ningi umuhe handu na waga kumuhe mweke ucio hagakorwo hena thina riu ithwe aria turi thiini wa utongoria wa kanitha reke njuge ati ni tukoragwo handu haceke muno makiria riu guku kanitha ina yuthi toguo bio kuga yuthi iyo nio no nginya tumahe uhoro wa Ngai na no nginya tumaige thiini wa kanitha riu kanitha leke njuge ni turathinio muno ni ateti na no nginya turute wira uria witu thina wote ti thiini wa bururi uyu ni ati maundu maya ma kwaga kuhingia irekaniro no mage no matwike ma kwaga kuoneka ati andu matirahingia korwo ateti mathurwo mundu ni arutaga wira uria wi wake aria mathurwo mari mwena wa opposition maikare makiroraga thirikari uria ireka riu riria tuona aria me thiini wa opposition ni maingira thiini wa thirikari uria gwikaga ni ati riu thirikari nayo ndirahingia promises tondu maundu maria yeranire matirahingia tondu ona andu akomoria kiuria hatiri korwo ni heko ateti mundu athurwo tondu andu aria mathuranaga ashirika aria twina ona muingi wa bururi magithurana mathuraga mundu mena witikio twaguthura wi wa kiama giki tondu kuri na wira turenda ukarute riu nawe wagirire guthie wi mugambo wa aria maguthurire ateti riria maroka makienda guka kanitha ni tondu rikuo muingi uri no korwo muteti abanga oguo abangaga mucemanio wa campaign ukoro o weekend ni abanga mucemanio guthikiririo ria andu maroiga gwiciria no mamenye uria gutarie no uteti ti mwega tondu na ateti ni maraga guikara uria magirire uria mahuthirire platform ya gwika campaign no uguo magirire guthie na mbere
o weekend mundu agakona platform ya guthikiria andu maroiga riu andu mathina korwo ni sha mathi thibitari ni ithu marahurira thimu mundu agia na thina agoka agakuhoya uteithio kanitha riu igatuika uteithia no aria mathurirwo ri na moigire turenda mututhure niguo tukamuteithie ri matireka uria kwagiriire riu gugakorwo kanitha handu haritu muno makiri na mutungatiri kanitha ni koragwo na kana andu aitikia ni makoragwo mamirorete iguru gukorwo taringi ikiheana mwerekera hindi iria tuona tariu muthenya wa ira president ni araheanire mbeca kanitha na cioyu na agokirira aria macokirie ario hau kigongona-ini mukenya ni agucoka etikie kanitha ni kuhota ningi kuka kwaria na mugambo umwe ucio ni ugwati ungi we hau riria thirikari ya uteti wa ingira thiini wa kanitha ucio ni ugwati tondu ucio ni uteti uraingirire thiini wa pulpit andu aria marokite nyumba ya Ngai marokite kurithio na kiugo kia Ngai ni megwikena riria maigua ringi amwe ni maigua ni kwaheanwo mbeca cia project iringira emaremereire no riu tariu ndirenda gucoka na thutha nyone twanakorwo na atongoria a bururi na kuu mbere manoka kanitha mundu agathoma na koima no riu ni kurathi ugicenjagia mutongoria ni arenda oka heo handu ha kwaria na gwika undu na riu hena a very thin line gwiciria uhoro wa mbeca icio na kindu gigwitwo corruption tondu mundu angiheana mbeca ta icio iragwetwo at the rate iria araheana kanitha thia aheane mbeca icio ri ona ithu no turigwo ni kuria iroima o muthenya riu koguo riu ithu kanitha tugakorwo ni twina ni muhothi no nginya woyo na uhoerwo wa murirwo wira uria wareherwo no riu ningi gugakinya handu ni kuri na ciuria icio ciagirire ne kurio na niho ndakwira mugambo wa munathi thiini wa kanitha ni twikite weekend tondu kumwe aria twi thiini wa kanitha ni turetikira kuhuthirwo kana gwitikira kuoya mbeca tondu mundu ni agire kuria ciumite ku na ciaheanwo niki tondu ndirenda gwiciria mutongoria wa bururi agiuka thiini wa kanitha timwite no nginya akorwo ni aretitwo na akerwo bata uria wiho riu ithu twagire ni kurora na kumenyerera ati andu aria turatungatira uria maroiga niguo twagire gukorwo tugika no riu ni kuri no horo wa maundu mo maratuma ona kanitha ugatuika tondu riu ino ni kanitha imwe roireira no riu ni ithuothe atongoria makanitha mareka atia maroneka riu haria wothe ndathie ni ukuigua kioroto we mutongoria wa kanitha uria mureka riu ukarigwo muno nie mwene dionete na kuria ndi no ndirakihunjia kiria tukubatara gwika ni kanitha irugame uguo ni ndiretikira ati ni twagirire kurugama tutikana tunywo mugambo wa unathi tondu Ngai atuigite ta kanitha turi cumbe wa thi na tutingikorwo turi cumbe wa thi angikorwo thi ndiraigua mucamo ucio kama uhena kaundu kwenda kuga tutanathimukira uria ungi studio ngwendaga kuga turame fault kanitha yothe tondu Jesu ugire ndamutigira kanitha eta mwiri uyo body of Christ so they should represent mwiri wa Jesu no riu kanitha cituikite kundu gwa guthie ukora na ngenda ngakena muno ni ndimuhunjia kuria mundu gwitwo president athomire sana kwa Lai Wilfred Rai ahunjirie wega muno na hindi yo tondu ona ndaratambura we kigongona-ini kia Ngai na kirikaniro ni kiugaga wega maitho-ini ma Ngai gutire president gutire mundu muthini gutire ki ithuothe twi kindu giki araigire mundu muici egukua mbere icinda riake rikinyite no riu ira mundu muici arathire aratwara mbeca na nowe warugamire ngikondem ni tutige guthukia na niguo ndirauga atiriri tariu tugithie guthoma kuu kwa Sandiri tugathie kuria atiriri kirikaniro kiugite uguo muhunji atwira haha wega kiugite no why are you defiling the altar of God in the name of corruption no tutigwitikira Ngai iguru athukirio ritwa na ithuĩ twi guku thi ni ithuĩ jeshi yake koguo tutigwitikira reke tuthie mukiro uria ungi wa studio kuria Geshimu Joseph nari ari na athathauri a maundu megie uteti na utongoria tukeigue kuma kurio hindi iria muingi warakara na njira iyo ri
mutongoria uria wagirirwo kumatongoria agirirwo kumahoreria na njira iriku? Ngatho gathoni ni undu wa gututwarithia wega muno makiria mwena ucio ungi wa studio. Mwena ucio wa studio ndina Hoswell rondu umwe na Apud, na Apud ni mwakigwa mwena ucio ungi wa studio uria maracira na magicira uguo gwiciragia uhoro wigi marakara maria mena muingi kuri ateti na ni turonire nginya miahu ni rambiria kwiyunga. Turona nginya Raila Odinga na kiarabia kugucia no ararega arauga ehenia ngangwamba guthii na mbere na guikara na thirikari. Maundu maya mothe kuma mwena ucio ungi wa studio haria turi kiuteti ne nguiguite wauga ati ni hingo marebanga kiuteti. Urona ni undu uria ingiuga gicimuri no toguo mwena uria ungi wa studio waigua marizi icio zitofauti muno ciegie youth na kanitha. Na alignment ici thaici ireko nyambe nguire gicimu wikirite nguo yo wikirite tondu ni ri thogora na ni wahotire gukinya thogora ucio. Tungioya mutongoria wa mungethaniro uria twinake thaici ari Raila Odinga. Thaici ni thogora wake aradjust. Maundu mau ena moti muingi aroka gutetera. Na niho ngwirire ndakwira ici no nugo iria imwe ni mutito irayegeri gwiciria iguthi uriku. Tondu uhoro wa mani atiriri kwina maundu maria tukoretwo tukiona marekeka thiini wa bururi na kwa mfano tuwe maundu ta mau makoretwo makuheana mbeca. Ateti aya kiria makoretwo magika ni kwihitha na maandiko. He kamuhari gakoragwo thiini wa Biblia Luka 7 kamuhari 4. Hĩndĩ ĩmwe mwathani ahoya gwakahonie mũndũ makiuga mũndũ nĩ atwakithirie thunagogi nĩ agĩrĩire aririkanwo. No ateti matithomaga kamuhari gakoragwo hau rũgongo gakauga nĩ endete andũ aitũ na nĩ atwakithirie thunagogi. Haha hakwenda andũ aitũ niho ngwenda tucoke. Ithuothe turenda tuonithio nĩ wĩra wa Ngai ũrarutwo. Turenda tuonithio andũ aya maroka nĩ ũndũ wa wendi witũ. No hĩndĩ ĩyo kwĩna atumia maragoma Kenyatta tondu SHA ndĩraruta wĩra. O hĩndĩ ĩyo niguo rakora kwĩna ciana iradifa university. Thaici gwitũ gĩcagi gĩa gwitũ no nguhe kesi ya ciana ta 3 ciraremirwo nĩ gũthiĩ nginyagia university ihĩtũkĩte. Wa mbere nĩ kũrĩa nyamũ ici mareta cluster ici mekirirwo. Andũ acio ri thirikari ĩno nĩ kũmendete nĩgetha tuge nĩ mendete na ĩgathiĩ gwaka kanitha. Raila Odinga gũthiĩ gĩtĩ kĩa AU ri akagwa gũgatũmĩka mbeca iria iratũmĩkire. Ndikwenda kuga to marakiugire ũrĩa ũraugire nĩ arahenania no ũhoro wa ma nĩ atiriri mbeca icio iratũmĩkire ri na mathĩna marĩa megũkũ bũrũri-inĩ. Twarĩ na Amina Mohamed akĩrũĩra gĩtĩ kĩu. Even aingĩ aitũ tũtiamenyire Amina Mohamed nĩ arũagĩra gĩtĩ tondu ũhoro ũcio wekirwo na mũtaratara warĩ mũhoreru. No Raila Odinga arenda kuga nĩ witũ no niwe ũratongoria gũthi gũtũmĩra indo citũ ũru. Ũmũthĩ ngathĩti ũmũthĩ ũngĩrora ũrĩa gũtwĩraga ni ati he gĩtĩ araharĩrĩrio kĩ hau gatagatĩ wa gĩa president na kĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy president. No kĩ igũrũ wa deputy president areka ũguo nĩ ũndũ wa kwenda mwananchi wa kawaida. Tucoke tũranie atiriri mũtongoria ũrĩa twĩnake ũrĩa nĩ self proclaimed opposition leader twĩna Rigathi wa Gachagua. Kwa ihinda rĩrĩa arakoretwo thirikari-inĩ nĩ ararũgamĩte ihinda inene agakorwo akĩgoca thirikari ĩno. Niwe watwĩraga mũndũ nĩ wa Ngai ona tũtigũbatara maandĩko rekei tũthiĩ rũge. Kwoguo hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ri aikarĩte nĩ ũndũ wa interest ciake. Na ũhoro wa ma politics is all about interest. Na haha tũrona nĩ interest cia andũ aya ciambĩte kũmatongoria. Ũngĩrora youth makiumĩra hĩndĩ ya Gen Z mĩrũrũngano andũ aya maugaga we are tribalists. Nĩ andũ matarĩ na mĩthingi ya gĩũkabira. Nĩ andũ matarĩ na ũthingi wa namba cia kabira itũ nĩyo nene no marĩ na agenda ĩmwe. Bũrũri mwega, bũrũri ũtarĩ na ungumania, bũrũri wĩna waragania. Ũngĩrora thaa ici maũndũ marĩa atongoria yothe mehori wathikĩrĩria mũrata witũ Rigathi wa Gachagua aratwĩra kĩrĩma twĩna namba. Kwoguo aramba gũtũririkania ũhoro wa kĩrĩma ti ũhoro wa mũtaita ti ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ wĩ North Eastern. Turamba kwaria ũhoro wa mũndũ wa kĩrĩ mwana wa Mũturũkana na wa Mũgĩkũyũ nĩ mwana othe nĩ ũndũ ũmwe. Kwoguo aramba gũtuonia interest itũ ta kĩrĩma nĩgetha tũthi kũrĩa arenda gũtũtwara. Bũrũri ũyũ kĩhonia kĩaguo nĩ twambe twehere all these political groupings. Twambe tũikare thĩ ta wananchi. Tucemanie na Mũjaruo, tucemanie na Mũnandĩ, tucemanie na mũndũ ũcio ũngĩ. Tũranie niĩ nawe tũragerera thĩna ũrĩkũ na tũngĩsolve thĩna ũyũ witũ atĩa.
no ici ingĩ ciothe regrouping tugathiĩ tucagũre ona tũngĩcagũra mũndũ ũcio ũngĩ tucagũre Raila agĩre Ruto koguo magacoka atia agacoka Oswell ngĩrora wega ona agenda rĩngĩ ya andũ aya me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro marauga agenda yao namba ĩmwe nĩ kweheria President William Ruto Wanjikũ arokĩra haha Gĩcimo na mwĩroreri wa Inooro TV ngwĩciria nĩ kũragwetwo bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno kwĩna mathĩna ma ũrigitani kwĩna mathĩna megiĩ ũhoro wa gĩthomo na funding kwĩna mathĩna ma Akenya gũkorwo matarĩ na indo ciao cia mahũthĩro kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩgweta marĩa matarathiĩ wega bũrũri-inĩ na marĩa magĩrĩirwo nĩ kwagĩra rĩu rĩ haha rĩu nĩho ũhoro rĩ approach ya mũteti wothe rĩ onaga kĩhonia kĩa maũndũ mothe nĩ gĩthurano na akageria kuga nĩ niĩ ndĩna kĩhonia mwarĩkia gũthura no ngoria atĩrĩrĩ tondũ andũ aitũ no mararwara nĩ marabatara kũrigitwo andũ aitũ nĩ marabatara gũkorwo makĩruta mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ andũ aitũ nĩ marabatara motungata marĩa mothe magĩrĩirwo gũkorwo makĩheanwo kũrĩo nĩ thirikari ndwaristi gweterera 2027 tũmbĩke gĩthurano kĩerũ nĩgetha andũ makarigitwo anake arĩa matarĩ mawĩra tũtikũmaiga atĩ meterere 2027 nĩgetha rĩu tweherie thirikari tũrehe ĩngĩ marute mandĩkwo mawĩra kĩrĩa kĩrabatarana mũno rĩ na nĩguo ngugĩte hau kabere nĩ approach ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na maũndũ ta rĩu nĩ tũronete hĩndĩ ĩno kũrarĩ bũrũri ũrarĩ very sober hĩndĩ ĩno tũratongoragio nĩ Gen Z tondũ kĩrĩa ona marekaga rĩ mararoraga government policy makaiga atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ mwarehe policy ya privatization mũrenda gũ-privatize indo cia mũingĩ rĩ policy ĩno nĩ ĩhũthĩrĩte kĩhoto kĩa watho ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa katiba itũ ĩhana na ũrĩa mawatho maitũ marĩa tũthondekete kũhĩtũkĩra mbunge maheanĩte mĩtaratara angĩkorwo mĩtaratara ĩyo ndĩambĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ tũgekĩra kĩũria na twekĩra kĩũria rĩ nĩ tuonete andũ a Kenya magĩkĩra pressure nginya thirikari ĩkabindwo kũrekia policies imwe makoretwo menacio angĩkorwo nĩ ta mũtaratara wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa nĩ finance bill 2024 nĩ tuonire mũingĩ wa Kenya ũgĩkĩra pressure magakorwo makĩeheria kĩgĩna kĩu na mũgakorwo na mĩtaratara mbadala no rĩu kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa engagement na thirikari rĩ nĩ alternative voice gũtirĩ mũndũ ũroka kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya matiagĩrĩirwo gwĩka ũguo andũ aya othe kwanja aya me thĩinĩ wa ũteti rĩ maroka gũtwĩra mwaka wa 2027 nĩ tũgathondeka maũndũ macio no ithuĩ tũtietereire 2027 nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩthiĩ na mbere koguo rĩ kĩhonia nĩ rĩrĩ nĩ andũ makorwo na njĩra ya kũng'ethanĩra njĩra ya engage na kũrora maũndũ marĩa mekuo ũmũthĩ 2027 yakinya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũkarora andũ angĩkorwo we ũrarĩ opposition rĩ ũrathakire role ya opposition na njĩra ĩhana atĩa angĩkorwo we ũrarĩ mwena wa thirikari rĩ ũratwarithagia mĩtaratara yaku na njĩra ĩhana atĩa kĩu nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ kĩgeri no ti ihinda rĩrĩ atĩ tũtikũrora rĩu ningĩ bũrũri maũndũ mothe marũgame twerekerie maitho maitũ 2027 gĩthomo no kĩrabatara gũthomwo mĩaka ĩrĩ tũtingĩtera ningĩ o ũguo twetere koguo rĩ angĩkorwo nĩ mũtaratara ũyũ tũtarĩ naguo na imani naguo wa funding model ya gĩthomo kĩa universities rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona atongoria magĩikara thĩ kũrehe mĩgambo mbadala alternatives makaiga atĩrĩrĩ mũtaratara nĩ ũyũ rekei tũrehe watho ũngĩ wa gũcenjia mũtaratara ũcio twĩkĩre mũtaratara ũrĩa ũkũhota kũnyita na ũrĩa ũkũhota kũbenefit andũ othe koguo that alternative voice ndĩraga thĩinĩ wa opposition warora opposition itũ rĩ ndĩratũhe tũrarĩ handũ ha kũgeria gwetha a solution an alternative opposition itũ na warora ũrĩa ratwarithia siasa na mbere rĩ ndĩhotete gũtũhe an alternative matihotete tondũ rĩu mũingĩ wa Kenya rĩ nĩ tũmenyete hingo ciothe
kweheria mundu giturwa-ini ri ni undu wanekika andu ni meciragia hihi hindi iria twari na thirikari iria ya KANU ati kweheria mundu ni uhoro munene no ni tuonete ni tweheretie mundu no ndu ucio gatuika successful tukarehe ungi tukeheria ungi thirikari ni tuonete maundu macio mothe ni possible kiria kina bata ti kweheria mundu kiria kina bata ni riri tureheria mundu ucio turehe mundu hana atia kau nikio twagirirwo gukorwo tugiciria na apidita na thimwe no ri ungi wa studio umenye marauga ati megucokera uria bururi wekirwo wo mwaka wa 2002 kweheria Moi riu thaa ici mareyunga meherie ruto uria Moi eheririo undu ucio marauga ni mwega tondu wathani wa Moi ni twawonete kana aria makiri kuo hindi yo ni mawonete wari wathani wagithiete na njira iria ya itari njega thaa ici ri ni wega tukiuga turanyitana tweherie wathani muru ni tuonire aria manyitanire makirehe Kibaki mundu wacenjirie bururi na njira nene muno no wega tukorwo tukimenya atiriri turanyitana tuthie turehe kingi tondu to kunyitana no tuthie mwena uria ungi tweherie bunda turehe nyumbu koguo no ka change no kanini muno neke twambe tumenye atiriri tutirathio kweheria mundu tondu he miario itangiamba gwitikirania nayo iria raririo ni former deputy president arauga ati agenda ito ya mbere ni gukweheria no ni agiriire atwire atiriri turakweheria twike atia to no tukimweheria we create a vacuum gukorwo gutire na president thiini wa bururi wa Kenya no tukimweherie deputy akite cover na no tukimweherie turehe candidate ungi uri gutuonia ni soba kumakirothe riu koguo nie no nyende ona kwira andu aitu tutigathie ati githurano giki kingi na euphoria ya kumena Ruto no tugathie na rengo tureheria tureheu tondu mathina maya no makorwo meri current twagianire na mogiri 2002 turagia kabureki kanini hindi ya Uhuru agithi twamwiraga tutiriaga bara Mariza Wende thaa ici nyingi turauga Uhuru kaba muru wa ngena Ruto tukauga ni mundu muru amarize ya Ende no turehe ungi nake twanjie rugendo ruriku tuhane mutumia uria turageraga muthuri ni ngura na gutire muthenya ageka atia agathie magakorwo akiuraga riu na ithwe bururi uyu witu ri to gukura tukiingatanaga reke tuge riu ni hindi ya gukinya tugie na president witu he kiugwendete gutumira muno a deliberate solution riu we should vote our way forward towards a deliberate solution ni sawa na ni tugugicokereria tugigithie na mbere na ndereti ino na ndirakena ni undu wawe uratwandikira kuhitukira njira citiganite kiririkane no tugukorwo tukihungura nginyagia matura-ini tuigue uge waku kuhitukira andiki aitu a mohoro no mbere ndaya Gathoni thengio gicimo na tukwamba kuguthuka o kuria matura-ini tuthie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Laikipia kuria mwena wa Nyahururu tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi tuigue uge wa muikari wa gogo ni wodi-ini ya Gathanji kaunti-ini ya Nyandarua na kuringana ndereti o muthi uge-ini waku igi uteti uria ukoretwo ugithi na mbere na kuhiuhia ngwatiro na no turona ona mibango ateti na atongoria kiuteti no marathi na mbere na gwetha athiriti aria manginyitanira nao mwerekera-ini wa githurano kinene kiria giukite kia mwaka wa 2027 na haha ndindire nyiki ndina umwe murugamiri wa wodi ino ya Gathanji etagwo Kuria Thuo ni umwe wa atongoria aria makoretwo magitetia thirikari muno makiri ni maundu maria kuringana woni wao matakoretwo kana marona matirathie wega nyambe ngeithie eroreri othe a Inoro TV na ceceni ino itu na gibindi kia uge waku hamaritwa ngetwo Mheshimiwa Kuria Thuo kana ndungata ya Wanjiko ni MCA wa gicigo giki gia Gathanji twi thiini wa Oljoro constituency thiini wa Nyandarua county hakwa njuge wega ati riria thirikari iaga opposition maundu ni guteretha materethaga tondu riria William Samoei Ruto mugathe aratwikire wa komeria na ODM na Azimio yothe no hoturage ire na upeteperu thiini wa thirikari itu na ithue ta itungati nienge tagitungati kia Njororoko ni ithue tumirite nigetha tutwike a kumurika thirikari kuria irathie uru tukauga ni irathie uru tariu maundu maya ma juzi kuria iro horo wa SHA na SHI mugathe his excellency ni ara
nĩ araregete biũ atĩ SHA ndĩraruta wĩra, no mandagĩtarĩ nĩ tũronire maumĩra na mauga matigũcoka gwĩtĩkĩra patients magĩũka na ũhoro wa kandi, tũkauga kũu nĩkuo tũratuĩka agũcũthia thirikari na kũmĩorota nĩgetha ĩtuĩke ya kũrehe maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na hihi ũteti ũyũ ũkoretwo rĩu ũgĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria ũgũtwerekeria mwena ũrĩkũ? Nĩ wega hĩndĩ ciothe ĩragwo kwagĩa na ũteti mũru na ũguo maica maitũ magũthiĩ ũru. Ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ gũcũnga thirikari nĩgetha ĩtuĩke ya kũrora andũ tondũ nĩ yatuĩkire ya kũmatirika. Ithuĩ nĩ tũrauga ta rĩu ithuĩ ta county governments nĩ maratũikirie tĩri maitho, o rĩrĩ maraugire atĩ tũtigũcoka kũheanaga basarĩ. Tũĩ that is one of the function ya ũhoro wa devolved governments. Ithuĩ nĩ tũrauga thirikari ĩna mahĩtia maingĩ mũno na no nginya tũthinda mbere tũkĩmĩorotagĩrĩra. Kũringana na ũrĩa na mĩario yake nĩ atĩ rũgendo thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ, na nĩ hĩndĩ atongoria a kĩũteti marathiĩ na mbere na kwĩbanga na kuma gũkũ Boiman, gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Gathanjĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio muno Peter Mwangi kuma kũu mwena wa Nyandarua, na nĩ twakĩigua ũrĩa marakiuga mwena ũcio. No tũgĩcoka gũkũ thĩinĩ wa studio, Kamau, andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere makĩria ma gwetha mũtongoria mũkinyanĩru, na nĩ moĩ itemi rĩao tondũ andũ aingĩ nĩ arĩ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no ũritũ wa ũndũ iguĩkaga hĩndĩ ĩrĩa matua ma bata kana mogarũrũku marendwo. Wa mbere nyambe njuge andũ ethĩ nĩ mathomete na rĩao. Mũgĩkũyũ augire ũtakanyuĩrĩire ndoĩ karirita. Rĩrĩa twanjirie mĩrũrũngano itũ twarĩ na motive ya finance bill ĩinũke. Twarĩ na motive ya tukorwo tutarĩ na a corrupt cabinet. Na rĩrĩa ũhoro ũcio wacokire gũthirarĩ nĩ tuonire haiya no twĩke maũndũ maingĩ, no tũtiũĩ kandi ya gĩsiasa ũrĩa ĩthakagwo. Na hau nĩho twahoteirwo nĩ thirikari, tondũ hau nĩho yarutire kandi ya gĩsiasa, akĩrehe the strong pillars in the opposition arĩa makoragwo mena jeshi yao piu ground. Na hau nĩho ODM yaingĩrĩire thirikari-inĩ. Kumania na hau andũ ethĩ rĩu tũracoka rĩu tũrona haha hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo tũikaranie na andũ Isiraeli rĩ, no mũhaka twĩke ũrĩa Isiraeli mekaga. Na rĩu nĩguo tũroigire nĩguo tũikaranie na ateti aya rĩ, no tũgwĩka ũrĩa ateti aya mekaga. Na if you get no mũhaka rĩu tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, tuinukie mũndũ ũyũ gwĩtwo Kasongo. Kwĩna ũhotekeku wa andũ ethĩ kũnyitana ũguo arauga na marie na mũgambo ũmwe, tondũ kaingĩ tuonaga nĩ kũhũthĩka mahũthĩkaga. Wa mbere rĩ, kwĩna ũhotekeku mũingĩ mũno wa andũ ethĩ tũkũnyitana na athuri aya arĩa tũraria na rũthiomi rũmwe, nĩguo tũingĩre twĩtĩkĩre kũnyitwo guoko tũthome. Twarĩkia gũthoma rĩ, hau nĩho tũkamera nĩ twathoma. Gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgũka tũmere mathece nja na ithuĩ twenderee, na nĩguo twambe tũmenye system ĩhana atĩa, kũhana atĩa kũu thĩinĩ. Tondũ ngĩtonya gũkũ ngĩti-inĩ ĩno rĩ, ngĩtonya gũkũ rĩ, no mũhaka ingĩgereire ngĩti-inĩ. Ingĩrũgire igũrũ rĩ, ingĩtiritirwo ta mũici. Na ngĩtonya kũrĩa ngĩti-inĩ njũririo wathiĩ kũ. Koguo nĩ menyekire ndoka kũ. Twatonya gũkũ ngĩti ĩno ya gĩsiasa rĩ, this is a very different place. Nekoragwo na ndoro muno. Mũkauma atĩa mũrĩ atheru ndoro-inĩ ĩno. Na mũhunjia akiuga ti ndoro pase, nĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩpacivĩtwo. Na mũhunjia haha nĩnjũĩ nĩkũniũnga mũkono. This is a spiritual place that have its pillars and it has its gatekeepers. Na nĩguo twambe tũmenye gũthiaga atĩa rĩ, no mũhaka tũmenye ũrĩa tũratonyana na andũ aya. Na wa mbere nĩtũmenyete ndoro ya mbere Kaongo tũtingĩnyitana nayo, tondũ ũcio gũtirĩ kũndũ areka atĩa aratũtwara. Na nĩkĩo rĩu ũcokete ũkona, nĩkĩo na njĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũciri na Oswald, bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo wĩna opposition tiga ya Odinga, ũcio nĩ tuonire nake we na mũndũ ũgwĩtwo Kasongo nĩ kĩndũ gĩkĩ, tondũ nĩ manyitanire. Hũthĩra ciugo iria tũmoĩ nacio ici cia nenda-inĩ, nĩkĩo mũrerwo nginya rũthiomi rwanyu rũtirĩ na gĩtĩo. Bwana Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Mr President Bwana Ruto nĩ maranyitanire
marona ni andu acio ti andu mangithie thabari imwe na bururi na nikio ru genzi yanjiriria ri nituonire ni anyitirirwo ni ta the former vice president Kalonzo mundu gwetwo former senior council Martha Karua, senior council mundu gwetwo DAP leader Eugene, secretary general wa Jubilee senior council Kioni, acio nio makoretwo makinyitanirira na Gen Z. No, that is the opposition of this country. Na nikio tukoretwo tugithie kahora tukero igira isiama riu ni uguthie ukionaga tutire ru tribeless muno tutire wabere tu tribeless tutirathambura no kindu turathie twikite uguo turathie tukiidentifyaga atongoria tuguruntu kweherera haria leaderless tugucoke tume leaderless tuthie tuingire party tondu ru ni turafundithio kiama wega wa kiama niki guku bururi uyu ri ndungitobora utari na kiama mutari na muungano na nikio ru turona mirurunga ino muungano ino yothe iroka inyitanite na guthie mbere tukunyita. Thank you. Mutungatiri Karimi, kanitha tariu he hindi atongoria mugaga kanitha no guturutera turuta mahitia no ndiratuhe kihonia. Kanitha no ihote kurutithania wira na thirikari no ikorwo eigite mihaka yayo eta kanitha no igakorwo ni ragiteithiriria thirikari gutungatira a Kenya. Uhoro cio wothe no uhotekeke gathoni tondu riri riria kuratuika kanitha ni raruta thirikari mahitia na ni wega kuheana credit kuri eri korwo no turore of late tari statement area ya heanirwo ni Catholic bishops na gikirutwo ni kanitha wa Anglican na kanitha wa PCA Business Committee ni yarutire mite 17 maundu maria matarathie wega na uria magirire ni kurungu korwo no tuthikiririe maundu macio wega na turore uria kanitha eroiga no tuone ati thini wa report icio ciothe na statement icio kuri na njira ya kihonia thina ni riria kwaga mundu wa guthikiriria uria kwagire ni guthie na no nginya ithui ta bururi tutwike andu a guthikaniriria tondu tungituika andu a guthikaniriria ri no uhoe kirira nginya kwi mundu taramwenda tondu ni urona kuri kindu kiega kingiuma kuo na ningi tucoka tumenye bururi uyu ni witu na twagirire guikara tukimathaga ngwataniro ya bururi uyu in the sense that ona ta ithui ta youth ni try understand uguo maundu macio mothe marathi na mbere no kuri njira imwe ni tungigerera taru ngwiciragia tondu bio ni ugohoro wa guthie kanitha iroire mbeca andu aria meguthie mari mwena youth rimwe na otati irutwo nake ngioya youth yake tondu kuri guti mutai na support yake o youth yake nayo ethie igacemania nao kuu kanitha-ini riu kanitha handu ha guthie gwetia mbeca uguo mareciria ringi ko ibara koguo gutingithomeka na no ikorwo iri a bad precedent no ndenda kuona ni ati ithuothe andu aria turi a bururi wa Kenya na turi tuhetwo mweke wa gukorwo turi atongoria na njira no kana iri ingi kiria twagirire kumatha muno ni uiguano na korwo thirikari ikarathi ikabanga ati kuri no nduroka kuma kwi atongoria makanitha ni ati amaroiga tondu twende kana tutiende ithuĩ andu a kanitha nithuĩ twi ground gukira ateti tondu ithuĩ twina andu aya o muthenya koguo thirikari korwo no itikire guthikiriria kanitha tietaheanaga solution ni wa guthikiriria solution iria ingiuma gwi kanitha hatari koguo ni hari no uhoro wa kurega guthikaniriria na riria muona mundu wa kanitha arugamite haria pulpit oige gutirathie wega maundu me ati mega turoiga uguo on behalf ya andu aria turugamirire na riu thina riria mwatuona turi gukaigwe kanitha muikare kanitha na ateti tuikare oteti-ini niu statement yo tijega niu korwo twaikara ta andu maraigua na tukimatha ngwataniro ya bururi uyu bururi witu ni umwe wetagwo Kenya na gutire kundu tuguthie turi guku kana ndi wa kanitha kana ndi oteti kana ndi turi guku ni tondu wa kugeria guikara bururi uria mwathani atunengerie tuikare thiini waguo kiria kina bata ni handu hangigia ha guthikaniriria kanitha ni na solution nyingi muno tondu twina andu aingi ona acio mari oteti-ini aingi ao no kanitha koguo mundu no athie oteti-ini ona akirugamagirira nginya kanitha korone kuri na uhoro wa guthikaniriria twacokereria ni kwaria ciigie andu aya ethi taru ni twaigua Kamau akiuga ni magathie kuna ni wakiuga iyo no ikorwo itari njira njega ya gukorwo magithie na njira iyo no andu aya ethi mena mundu wa kurora iguru kana tari atongoria aria marorete iguru muingi-ini
makoragwo magikua na njira hana atia no nuona twacokereria reke kwa hinda riri twambe twikirie o hanini mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku ndogathie haraya turacokereria othe tugakwamukira ringi mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi igie urugari wa uteti guku bururi-ini na kwa hinda riri reke twambe o nginyagia tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri tukwaranirie na mwandiki wa mohoro Thuri wa Mbogo. Thegi muno na ugakinyamukira wega kuma county ya Nyeri guku ni gicukini kio bunge kia Nyeri town tukiraniria na ahuri biacara uhoro wigie mwigarurire wa kiuteti uria ukoretwo githii na mbere kuma riria deputy president urakiri hau Rigathi wa Gachagua akihagurwo na hihi miungano iri ragithii na mbere na kwiyunga kana kwiyumba kana hihi ni gukorwo igithii na mbere ginyagia mwaka wa 2027 hindi ya githiro na ngogeneria na amwe aikari thiini wa town ino ya Nyeri makijiri hihi ni mona kana muciri wanyu wigi mwegarurire wa kiuteti uhana atia thiini wa kana guku bururi-ini. Hamaletwo njitagwo Francis Gatonye ndi mwana biashara guku Nyeri. Mwegarurire wa giuteti kuringana na uria kurathie na uria akenya mahinyiriirio ngwiciria no rugamire o hau na Kenya ni mako support kire ciama icio iroka ni tugaci support ni undu wa kweheria Ruto tondu gutie kindu ona kimwe turona uteithio wa Ruto na mwananchi wa kawaida turarorire muthenya ungi TV ni turona ati we ni aguthie kanitha-ini arathi araruta milioni 20 haria kanitha-ini no ndangihota guthie kurugama na ciana iria cirathomera miti-ini kuria Baringo tugacoka tukona mwananchi bado no arathi akihinyiririkaga ni undu wa housing maya na maundu ma mbeca cimarengagwo thiini wa mishara yao undu uyu ngauga ni ati ithuĩ twĩ andu aikari a guku Nyeri ni tukurugama na uria wothe ugoka no ti Ruto haitu mirugamo itu igakoragwo ni hau tondu ni tuhinyiririkite muno akorwo ni arute wira ri ko ni arutire wananchi wira no tumucokie no riu gutiri undu ona umwe turona uria aekite kana uria aguka gwika ona andu ingira marugamite ite guku kwina andu tugacokia aria marutite wira mwananchi ni arathia kiuhigaga na siasa ya riu ni cenjetie irathi no uria mundu araruta ara mwananchi wira tungirora guku kuma governor kuma MCA andu aria othe marutite wira ni magacoka no mundu uria utarutite wira atongoretio ni mundu gwitwo Ruto tondu Ruto turona maundu make na guthi na kuuguo gutiri handu turona kinya kamuradi ona kamwe tiga ma housing maya arakari tire muradi ugiturona. Thank you ngogeneria na muhuri biacara ngia hugo hi mwigarure wa kiuteti uhana ati na hi miungano iria ireyumba ni gukorwo igithie nginyagia mwaka wa 2027 hindi ya githurano. Thank you muno hamari twitagwo John Mwangi ni chairman kana mwikari gite wandu amiario thini wa Nyeri town na chairman wa Thoko itagwo Asian Quarter. Njuge undu wa mbere ni ati kuringana mahinda maria turi umuthi uyu wanjikwa tiganirwo ri wiki ni tondu thaici turona ati siasa ni cikoretwo ciri nyingi muno kumanagia na president kukaginya na andu aria angi amung'ethaniro na undu ucio gatuma wanjikwa thina mbere na gukorwo akihinyirika muno makiria tondu tari ungirora uhoro igi services iria ciheanagwo ni thirikari hakorwo ni SHA niyo ni afirire na wangirora ukona ginya president no thina mbere na kuthingiriria andu mathira mbere na kuregister no ndi aruta wira ungiuka hari funding model iyo ni arehire thina biu umuthi ucio no kuingatwo macukuru ciana nyingi iria ciagerete kuingira cukuru umuthi ni macokete mecindi na koguo warora bururi uria urathie ni ukona ati thaici twambirie siasa na siasa ngwiciria ciambagiria haria mucini that is 2020 cibatie kwambia 2027 na kumweri-ini wa kindu wa iri kana wa gatatu no muthi uyu ni miaka iri tigarite no riu ikona ciothe cia bururi ni siasa irathi na mbere undu ucio tukona ati ithuĩ ta Wanjiku kira muno tugwika ni tuguthina mbere na kuhinyirika na tutire na mwihoko na hanini ati maundu ni mekwagira tondu thaici ni kuromenekana ati atongoria aria othe marite-ini handu hamarutire Wanjiku wira maragucia na mwena wao makigeria kuonithia Wanjiku uria siasa uria bururi urenda kuhoro siasa na koguo no twende kumwoni na gitio kene muno president witu munene that is William Samoei Ruto takorwo tu wahota thaici uconcentrate no horo wigie ciraniro iria wereire andu itu a Kenya ukimera ati ni ukarehe ni ukaharukia muturire utige kori muritu ukiuga ni ukarehe uhoro wigie uthi wa nambere wa bururi no twende maundu macio wagwetaga hindi wekaga siasa umeke thaici turonire muthenya wa ira ugithie kanitha ukaheana milioni 20 na no wega tondu ni guteithia kanitha no riri ni kuri na andu thaici muthi marakoma mataragia kuria ni kuri na andu thaici marakua mathibitari tondu wakwa kurihiro thibitari tondu wakwa kurihiro kandi ciao takorwo mbeca icio ngiri icio milioni icio twendirari horo wacio
milioni icio igana uragwire ni kuneana urathii ugatiria andu aria mahinyirikite makarihiro kandi cio cia SHA no tuone bururi ugithi huria kwagiriire koguo no tuhoye na gitio ithuĩ tutawanjiko andu ni matigana uteti ni wigo thi thaici turenda kurutiro wira turenda kuona o mundu wira wake uria twamuthurire thengi muno thengi muno na ucio niguo mwegarurire wake tutikuringana na aria twakorwo tukianĩria nao na kuma guku kaunti ya Nyeri gicoke maro studio ningetwo Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri kuma ku kaunti ya Nyeri na ngwambĩrĩria nawe mũtungatĩri Karemi ona andũ acio twakorwo tukiaranĩria nao nao marauga nĩ matete mwĩhoko no tukiriona miaka iri na kindu akamwire tukinyite hindi ya githurano thirikari no ihote gucokeria mukenya mwihoko nayo na gukorwo ikimerera turi ona ihinda wakamwira itena rito rithirite ni tugukorwo twahinga ciraniro iria tweranire gutire rutangihotekeka tondu undu umwe turona ona thiini wa bururi ni ati kuri na mbeca cia kuhingia maundu mamwe kiria kirabatarikana muno na remise ona ti promises icio muno ta gukorwo ati andu aria mari thirikari-ini ni mekugarura miikarire yao na miariri yao ya na mikire yao ya maundu aria maratongorio ithuĩ twambĩrĩrie kuona turahe uhoro wa ma tondu uhoro wa ma niguo wagite utuike nginya atongorie mundu ni ekuhenania akimenyaga ni arahenania riria twerwo ati barabara ino ni gwakwo na ni turamenya ona gutire mbeca ciikiritwo kana ni gukorwo irikite na ni turamenya ni tuonete nyingi cierirwo uguo na ite ciarika uhoro wa maheni niguo urarehe thina thiini wa bururi uyu undu uria ungi ni ati tutirakorwo turi na transparency uguo nguga tondu ni twaka nyumba tondu yo ni promise imwe iraoneka ni kikete ni twaka nyumba ici cia affordable housing no cia kuona mbeca cia muingi tondu aruti a wira nio mararuta nio mararengwo nyumba yo yendio ri mbeca icio irathie ku korwo thirikari ni ratwika transparent andu aria mari utongoria-ini makathi makiraga andu oikinya wa mbere ni hekugia na kindu gikugia na trust gigwitwo trust andu magitwike agu trust no ningi undu uria munene muno mundu wothe uri utongoria-ini na ithuĩ andu aria agima tukamenya wega muno tuhetwo mweke wa gutwika role models kuonereria njira ciana ici nini iria nacio irakurira bururi uyu na nigukuretie kana andu ethi mena mundu mangirora iguru kumahe mwerekera ni ho ngwendaga kuga atiri riria gwatwika ati thiini wa utongoria no tuhenanie kana tukaga gutwika transparent kana tugeka maundu na njira iria tagiriire riu andu ethi ni mekwaga na rimwe ni turamablame no ti kwenda kwao tondu riria twamera wega muno thomai mundu githomo kibata muno makiria na warikia wone wira mwega gacoka karikia kaga wira ri nitwamahenirie in the first place wakeri hindi yo maga wira ri no nginya methe they cannot stay idle no nginya methe njira ya gwika koguo ria turona maundu mau magikika ri korwo andu ethi mena mawira mega ona ciraniro icio ingire no ni mundu ni arikia githomo na ona wira ri mathina ma tutigirwo twinamo no these are own creations ni ithu tuthondekete mathina maya tondu na ithu tutironania mbica njega ati no ukorwo wi a mentor hari andu acio mari thutha witu Kamau tari uturonire president hindi arari na guku rugongo rwa bururi areranira tabarira iho ya barabara muingi uroire uhoro ucio irambiriria kumunyiruria kuria nenda-ini nginya igithondekaga TikTok naki president uyu egucoka athane na njira hana atia angikorwo andu aria agirirwo gutongoria matire na mwihoko nake wetagwo okumenyera kindu ni ugwati muno muturire uriria ugutura ndukanamenyere kindu muno ndukanamenyere muthuri waku ndukanamenyere when you get used to something too much it becomes monotonous mundu uyu ni erikitie kumenyera maheni na ithuĩ ni turikitie kumenyera maheni ona riria araria ma gutiri kindu turaigua arauga akwanjia kari barabara cigana eranĩire nyingi na gutiri kindu turi turona miaka iri na reke ngwire no maugire makorire gutari mbeca kiriria kene tuguka hau makorire mutari mbeca na ugire maigire makorire 98 million no ni araheana million igana ria 20 kanitha kuma riria matonyire thirikari-ini bururi uyu ni ucorrectaga revenue o county ni correctaga revenue gathie gwe county government na thirikari yo yenyewe nene ni correctaga revenue gathie gwe thirikari eta tax thaisi twina budget ya 4.2 trillion
3.2 trillion 3.7 trillion irathie kwa recurrent expenditure muiga tutire na bia ati development to area A gathered towards development, it's about 750 something billion na fururi wina bia no kiria muthe araona kiria mutungatiri arauga haha is accountability. We lack accountability. Na bia kuria oria kiuria ha wega ndatiga ngeciria bia ni cia rutwo na pay slip ciarĩha nyũmba ciakĩtwo mũno no kawera mũndũ ũyũ rĩu gũra nyũmba ĩno mbia icio ngũgũra rĩ mbia icio cigũthiĩ kũ tondũ itigatuĩka accounted for. Rĩu kĩrĩa tũrauga we are used too much to the president lying nĩ ahenanirie mũno that gũtirĩ kũndũ agũtũtwara na njoke ngwĩre ũguo gũcokia kĩũria gĩaku no tũrorete igũrũ gũtirĩ mũndũ tũrorete igũrũ atĩ angĩkorwo tũrarora president igũrũ nĩwe the senior most politician, the leader in the country, no wĩra wake nĩ maheni agacoka agoka gũtwĩra ũhoro wa discipline. Agoka gũtwĩra ũhoro wa discipline mwanake wake ingĩrĩire biacara na ngari ciake nĩcio ciragera wrong side acoke oke atwĩre ũhoro wa discipline. Agoka agatwĩra ũhoro wa discipline last year augire tutigũcoka gwĩka mwaka ũyũ nĩwe ũreka acoke okere ngina aciari tũrĩa megũtũrera onake no mũciari na no aratũrera tũgĩkũra tene twareragwo nĩ aciari nyũmba na aciari bara atĩ ndingĩekire ũru mũndũ na kũu bara tondũ onake ndwe na kũu ena capacity ya kũni discipline. Rĩu president witũ and the leaders in parliament, we don't look upon on them. Aria turarora iguru ri ni aria turona itondu wa maitho tu wa ruthiomi ndunginjira ndigakuhure kofi na ni ndangiwiti wega no ru ndarora atongoria ta yangi aria makoretwo magitindika tukanyitwo riria twanyitirwo aria mokaga guturuta theini for free tondu ni maramenya ti wega kurego riu acio nio tungirora iguru. Yes, thank you. Kwa ihinda rĩrĩ reke tukorwo tugithie mukira ũrĩa ũngĩ wa studio nigetha tukiigue kuma kuri athathauri a maundu ma uteti na utongoria hihi president agĩrĩirwo gwĩka atĩa nigetha akorwo agĩgĩcokia mwĩhoko wa andu aria aratongoria. Nĩ ngatho mũno makĩria gathoni nĩ ũndũ wa ndereti ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa studio cia Inooro TV na nginyagia we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte nginyagia andĩki aitũ a mohoro arĩa mũranyitanĩra nao kuma kona citiganĩte. Mbere ya njokereirie na ageni akwa mwena ũyũ ũngĩ wa studio twambe tũguthũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Robert Wamaina tũhe uge wa andũ a Naikuru. Nĩ ngatho noguo atarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru ngĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari tũigue ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwerekera. Hihi mũikari wa Naikuru arona ũteti ũyũ nĩ ũkũhe mweke ũthii wa na mbere na ũteti gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwĩna mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio kana ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga na twĩna mwahũrĩ ũngĩ naguo ũragucio nĩ Kalonzo Musyoka ũndũ ũmwe na thaa ici ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Ũteti ũyũ wothe mwawona mũrona mwerekera wa 2027 ũhana atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Ndicio wa Kahiga na no njuge ũteti nĩ ũroneka nĩ mũritũ tondũ ngĩkĩrora timu ya Munyoro, ũrore timu ya Wangari wa Karũa, ũrore timu ya kina Kalonzo, timu ona ĩngĩnyitana na tũtirabatara handũ tũkwenda mbamba hau. No njuge siasa ya kĩrĩma nĩ njega. Uguo nĩ ũrona kĩrĩma ta gĩgũcoka mwena ũcio na gĩitĩrĩre kura ciothe nĩguo hau kĩrĩma nĩ gĩgũcokanĩra na gĩitĩrĩre kura handũ hamwe. Tũigue kuma kũrĩ we andũ aya mathiĩ na mbere na kũnyitana ũguo nĩ tũkwamba kuona ũthii wa na mbere kana tũkũingĩra ũteti-inĩ wa tene na manyitana ũguo ũrona ũteti ũgũthiĩ na mbere atĩa? Okay, njĩtagwo James Mbogua, mimi ni activist hapa Nakuru na bado mimi ni mwanasiasa. Mimi naweza sema kitu moja about the politics of this nation. Tumezoea vyama, watu ni ware no wanaleta vyama, wanaunganisha vyama, inakuwa kama ODM na UDA, so watu wanafuata ile chama. So unataka kusema huu mkusanyiko ni wa kukusanyisha jamii tofauti kuunda muungano wa kikabila? Okay, wacha niseme kidogo. Like juzi wakati Mr. President alikuwa anaongea akiwa huko hivyo Mombasani, alisema aje watu waliungana, Rigathi anaunganisha kuleta siasa za ukabila.
Already yeye umesikia ametaja nini? Ukabila. Of which mimi kwanza vijana pari wote pari tuko tushikane, we fight for our country, ndo si mtu binafsi. Mr. kama huyu anaitwa baba, juzi tumengangana huku hivi kama Gen Z, tunapigania haki yetu. Yeye because ya ubinafsi alienda wakashikana, yeye akachukua viti pale na pale hivi. Asante, acha tusikie kutoka kwa mwingine. Aya, tuigue kuma kore tuigue nawe uteti werekeire ha wona atongoria mathie na mbere na kunyitana gucokanirira. Ama retwa makwa njĩtagwo Steven Waweru na ndĩ mũikari wa Naikuru. Kwa maoni makwa baba manyitane kana mae kunyitana ndarĩ atũteithia, na hĩndĩ ciothe agwĩte akagwa maita matano Kenya na akagwa nginya international. Koguo nĩ mũndũ wa kũgwa o harĩa arĩthiĩ agucagia na mwena wake, tondũ ona thirikari ĩno thaa ici ũguo tũrĩ no aragaĩrwo na hatirĩ ũndũ angĩtũteithia. Koguo ateti aya manyitanaga magucie mwena wao no ti mateithie mũraia wa kawaida, na nĩguo tũigĩrĩirwo magoti maingĩ, no magoti mayo na tũigĩrĩrwo matitũteithagia. Tarĩu ũngĩrora baba angĩkorwo nĩ mwega angĩratũtetera ũhoro wa SHA thaa ici ĩrarĩhĩra mũndũ ũkomete, no mũndũ wa kũingĩra thibitarĩ nĩgetha ume gũtirĩ kĩndũ kĩramũteithia. Ona tũrathiĩ ũkarĩhaga nginya 5,000, no ona ũrĩa ũkomete biru yoka 200,000 ararĩhĩrwo 15,000 kana 20,000. Mũndũ ũcio ndũrĩ handũ mũteithĩtie na arĩhĩte ũkera ũrĩhe nginya mĩeri 6 in advance na SHA ĩyo ndĩragũteithia. Koguo ngona niĩ mwerekera wa siasa cia Kenya no iria cia tene cia divide and rule nigetha mũndũ aoneka mweke ga gũbora Kenya. Thank you. Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa mũikari wa Naikuru, makiuga atongoria no arĩa mamenyerete ĩndĩ kĩrĩa macenjetie no ciama tu, na koguo gũtirĩ na manene metereire o tiga ngwatanĩro cia atetio enyewe gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩguna na ciama ciao. No macio ndĩrĩ na makuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ngũhũrĩre mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thegio Robert Wamaina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwaranĩria na aikari a mwena ũcio. Hospital no akĩigua aikari ũrĩa marauga na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrauga rĩu maraikanĩrio ta gathere. Nĩguo kũhana na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga gĩcimo nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩho ya Kenya Kwanza maingĩrire kũhĩtũkĩra a democratic process. Nĩ kuga atĩ twathire gĩthurano na gũgĩkorwo na ihinda rĩa gũikia kura kũringana na ũrĩa tũiguithanĩirie kũringana na mawatho maitũ na katiba itũ na makĩhotana na magĩtwarwo through processes ciothe cia kũgeria kũaudit gĩthurano kĩu gũgĩtuĩka nĩ mahotana. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ thirikari ĩyo ĩna a legitimate claim to power, atĩ ĩ hau gũkorwo wathani-inĩ na kĩhoto kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire. Koguo njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ na maũndũ na mekuo marĩa thirikari ĩno ĩtaratwarithia ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, njĩra ya gũkorwo ĩgĩ-challenge na makĩ-engage no nginya ningĩ mahote gũkorwo marĩ constitutional, na constitutional ĩkĩrĩ na provision ciayo ũrĩa ĩrakiuga andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩ-engage. Koguo no nyende atĩrĩrĩ, mũingĩ wa Kenya rĩ, ũrĩa ũraigua ndũiganĩire na ũrĩa ũraigua ndũrakinyĩrĩrwo nĩ motungata marĩa mamagĩrĩire gũkorwo makĩkinyanĩrĩra rĩ, wa mbere mambe meyũhĩgie mĩtaratara ya ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩ-engage na ũrĩa maũndũ makoragwo magĩ-challenge na ũrĩa maũndũ makoragwo magĩtio. Na nĩ wega mũno nĩ kuga na Mũgĩkũyũ nĩ augire ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na rũthanju. Koguo no nginya gũkorwo na ndundu cigũkorwo igĩcokanĩrĩra nĩgetha ikarora atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũtaratara ũtaingĩranĩte ũrĩa kwagĩrĩire, angĩkorwo he kũndũ kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrora, angĩkorwo he watho ũratũma gũgakorwo kũrĩ na andũ mena unfair advantage, angĩkorwo he ũndũ ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ya gĩkatiba
iho ya kuhakikisha ati maundu macio ni macoko ni mathondekwo na njira uria kwagiriire uguo ni kuri maundu mau maheanitwo ni katiba ma go sanction tondu riu aria mena they have a legitimate claim to power but ithuĩ ta andũ no tuhote go sanction power no tuhote gukorwo tukiregulate kana tugithima uhuthiri wa hinya uria tuheanite ta muingi tondu ni ithuĩ tuheanite kuri thirikari na maundu mau meho ma picketing ma kuhitukira magoti ma kuhitukira bunge koguo ihinda riri kiria muno twagiriirwo gukorwo tukirwirira ri ni mitaratara iria yagirire taru hena mutaratara wa kurehe commission ya ithurano tume ya ithurano bururi-ini na uhoro ucio ndigwete ukiheo uritu uria wagiriire nginya ni andu aria mareita opposition na dionete nginya ikundi cia civil society na ikundi iria ingi ikiheo uhoro ucio uritu uria wagiriire na ni tuya ABC niyo etwithanagia uhoro wa githurano koguo no tuite tukionoria angikorwo andu megwiciria uhoro wa 2027 na uria makahota na 2027 no matirambika mitaratara ya kumekinyiriria hau na ni ndaiga uhoro uyu ungi ningi wa riri ati state ino twiga ina legitimacy ina resources ciothe cia bururi na mahinya mothe at their disposal gukorwo magitwarithia maundu na mbere koguo twikia uhoro urugari-ini uhoro-ini wegi uteti wegi siasa na campaign cia teneri mwena wa state no guo wina hinya wa gukorwo ugika atia koguo ni tutare ni bare no ni agiirwo gukorwo igitwarithio kuhitukira strategy mutaratara na mubango uria wagiriire nigetha andu mahote gukorwo magikinyaniria wendi wao na Apid Hoswell ni agikorwo kihutia uhoro wigi ta ruhonge rwa IEBC guku bururi-ini rutire rurambiriria kurutithio wira kana guthondekwo uria kwagiriire tugithie thiini wa mwaka wa 2027 tondu thaici twina miaka 3 ya kuhura siasa na Raila Odinga na mwena wake araugire ati egũikara thiini wa thirikari no kiumia giki ningi ni aratanywo gukorwo akiruta mwerekera ena impact ihana ati egukorwo akirehe bwana Geshimo mundu gwitwa Raila Odinga haria turugamire tha ici ri nie ngumuoya ni muthuri wina option igiri wa mbere kugwa kuria aragwire thiini wa African Union ri ni kuonekete we gukirehe ituika inene muno hari Ruto na timu yake undu ucio ungi wa keri ni ati option ya iria iroka na Raila ni igiri ingire thirikari-ini na nigetha thirikari ihote guthie wega ri no iheire Raila hinya muingi toguo ngathiti umuthi kugaga iyo ni option 1 nayo etikira heo option iyo ya thirikari ri mwena uyu ungi wa raia ni agukugia na ituika kwanza aria mamumaga thutha tondu nguririkanie siasa tha ici he dynamics ciambite kuoya wa mbere yuthi ni magaplay role nene muno githurano kiria giukite na andu aingi aria me thiini wa kambe ya Raila mena interest no makorwo makiahukana na Raila no wega tukigwete to ni makianjiti gwitangatha mutongoria ta Babu Owino ena interest na giti kia Nairobi percentage nene ya ikia kura Nairobi ni Gen Z koguo mundu ucio ndangithie mwena uria Raila angithie kuria gwa thirikari koguo Raila athie gwa thirikari kiama giake kia ODM gigukorwo gigiatukana na hinya uria wothe Raila akoragwo naguo ni kiama giake kia ODM option 2 niyo kianyitanire na Gen Z anyitanire na Rigathi maingire mathondeke a very strong opposition a salvage kiama giake na anyihie political casualties thiini wa kiama giake kia ODM no aga gwika uguo ni akwamba gu create a lot of political casualties guthie thiini wa thirikari no cio no ukorwo wi his ultimate end angikorwo Ruto ndakahota kuona power back 2027 kuri na andu marauga ati ndugu ino yao ndihana gukinyia 2027 ni ndugu ya ihinda tu na ona ndugu ino he andu ari kinya riu amurekie thi arekie President William Ruto thi no andu aria twina otirimu andu aria twina ni andu ogi tondu ndungiikara uriage no kanyua ati ni table manners mundu akiria ndaragia ithue tuhinyiririke ni cha kwaga guturihira thibitari ithue tuhinyiririke ni abduction na gukunja ithue tuhinyiririke ni barabara iria twerirwo kwaga gwakwo no we na ugi waku wicirie ndagika ya muico niguo goka gutwira andu aitu ndi wanyu mundu uria wi witu ni uria uguka tuthie rugendo ruru rwa hamwe
thaici mu Kenya wothe hari ari kona ciothe cia bururi wa Kenya gutire mundu utahetwo ahadi ni president witu. Yes. Na ngwirire tukiambiriria ndakwira ni twari na chapter 47 iria rogotete kaunti ciothe. Koguo Ruto nio ine kiabataire gwikira muingi na Raila ena referral document angicoka he chata icio ri kiu nikio agiriire kuria president kwambia thaici na angikorwo ndaguthi kuriria aikaria kundu gugwitwo gita ndunyu njeru fareria merirwo ni Ruto ri iria itinga ria thecithirio thirikirwo contractor ndakuma site ri no muthio ni mwaka na kuna ni athire ri angikorwo anake twerirwo tuguthondekerwo mawira na affordable housing ri thaici maraga ni andu 100,000 percentage ya youth bururi-ini uyu ihana atia ni waingi muno no 100,000 nio monete mawira angikonda guka gutetera aya matari mawira ri agagiuke wao aya reke ni tugucokereria ni kurikia na direct eno ni tuguthie na mbere muriro wa Inoro TV na ni ngatho ni undu wa we uranyandikira ndakwira Kariba wi haria wa Njohi Rondomwe na Dr. Hook na age aige John Fresh kuma kuria mwiki murero nda handu mukawa-ini kwa ndagika eno jitekeria twambe tuthie thoko. Jitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited na ndakurehera project itu njeru iria idaika 15 tu kuma Keno Kakuzi Highway. Mugundo uyu uhutete tauni ino ya Katovero town na tukarigania na cukuru wa primary na secondary na kwina thibitari. Ino ni gated community na kwina mai na kwina thitima. Thogora naguo ni mubashirire tondu cash ni 450 na wale na installment ya mieri 6 ukariha 480. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town opposite Kiambu thibitari. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu kumwo mweke wa kurekio na bill ni igoti. Mitaratara ya tabarĩra cia ũkũria ya ciringi bilioni 175 gũcokereria kĩrĩma-inĩ kuma mweri-inĩ ũyũ. Andũ erĩ gũkua thutha wa kwerĩkana maranyuire njohi mũthemba wa chang'a mwena wa Molo. Bonino nyende kwĩra president okorwo kwĩna changes irekwo ithuĩ ta Murang'a areke tuikare oro ũguo tũrĩ. Na mwahu wa atongoria kũrĩa president ndakamaikie nja agĩtabania mogarũrũku thirikari-inĩ. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa ĩmwe igĩrĩ ithatũ rĩu Kamau mũrĩ ta andũ ethĩ nĩ gũtindaga gũkĩrwo andũ ethĩ nĩo rũciũ rwa bũrũri nĩo rũciũ rũrũ rugakinya ri na nĩ mũrona ta ũmenyo wanyu na ũgĩ wanyu ũhũthĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire metha-inĩ iria ciratua matua ma bata ma bũrũri. Rũciũ nĩ rwakinyire tene mũno na rĩu rũciũ rũrũ nĩ tũcokete kũ realize rũciũ rũrũ tangĩoya na hinya na by all cost tondũ rũciũ rũrũ ndũngĩnengererio ta mwaki wa thigara. Rũciũ rũrũ nĩ tũkuoya na rũciũ rũrũ nĩ tũkũ make sure nĩ tũraikarĩra in the tables of what is happening in this country. Tondũ tũtingĩtuĩkaga atĩ nĩ ithuĩ 70-75% in the whole republic, but gũtirĩ maũndũ marekwo twĩ hau. Na nĩkĩo andũ aya maraia, nĩkĩo andũ aya marakorwo mena audacity ya gwĩka kĩrĩa marahota gwĩka because no space
tutireho na ni go appeal kwe mundu gwitwo the Kenyan voter wa Njiko ni amenye na kero cio rwito ni rukinyu as we are grabbing it na ke atuteithiririe kurwa niguo tuoye the mantle tutunye ndwa ya the mantle niguo na ithuĩ tuhote gustia we take the country to the next level niguo tuhote ona ithuĩ guthondeka we be the change you want to see tukiuga ati bia ni cireirwo ri ati tha ici treasury na thirikari ya mundu ni funny 2023 millions were lost how no to igwira the tokorire empty coffers 2024 billions were lost mwaka uyu trillions ona tutikinyete nuthu 1.3 trillion kuma treasury ni ciraumire cirathia ngako it cannot be accounted for the president transport allowance to 27 billion korora tu maundu tamaya ni moru twagirire we are tired of kutindaga tugiteta we are tired ya gutindaga tukianirira and we need to change the narrative tere mundu the former prime minister atuira na ya guturaga wanagirira ukahurwo ngudiada ugakira we need to change guturaga twaragie ni turanoga ndikeru tutige kunegena tukorwo ni ithuĩ the change na nikyo going forward we need to be given that chance niguo tukorwo tutiraria we are acting ni tukinyanĩire yes ni kayuga kinyanĩra ri mundu ikinyerera ni akinyanĩire kuhikania na kugia mwana na kurera ri niki atangika and we have even had the history of leaders like ukinyanira kwa mundu gwetwo Babu Owino I think this is third term he has been in parliament he is one of the best performing members of parliament aigerire mwanake Dede Nyoro aigerire mwanake Irogo Kang'ata aigerire Kanjura Muyuthi and these are the best you can see counter taru girora statistics irarutirwo ni Tifa andu acio the top 20 uthire mundu rakinyitie miaka 50 aigiao ni between 25 years old to 45 those are young brains brilliant brains that they are the best performing members of parliament nacio nio tarora mutongoria wa Nairobi Senator Sifuna he is one amongst the old people cocoons of ODM he is an independent mind we no wetu urauga ni sawa to ODM ni tureka no wajikore what are the real issues no wetu uraruga maku articulate maundu maria me marahutia mundu wa kawaida no uguo niguo turenda o mundu humanity na thirikari enengeragwo andu enengeragwo mundu uitiriirio maguta ni mwathani niguo atongorie andu a Ngai you get so we young leaders ni tukinyanĩire mutungatiri Karemi ni tuonete andu aria mari na mugambo tofauti na taringi uria thirikari irenda ni marakirio na njira itiganite kana ni kunyitwo ni mugwate kana ni kuguoyohio na njira itiganite kanitha iri hatikaini ya kuguoyohio na njira ta icio kana no iguthie na mbere gutuika mugambo wa muingi kanitha ri hatikaini tondu riria ukuigwa gukirwo mundu akauga atongoria kanitha ni maraingirira siasa ri ni kumini kanitha ri hatikaini icio no riu uria kuri ni ati ona tukiuga bururi ti mwega ni wega guikaraga ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ tũrĩ ũhoro wa mwĩhoko bũrũri ũyũ nĩ Ngai ũtũragia arĩa twakoretwo kuo thirikari-inĩ iria ciothe ikoretwo kuonana rĩmwe tũgakinya handũ ta hingo ya itetu tũkona ta tũgũkinya mũthia na tũkona mũtongoria megũthĩnia andũ atongoria acio macokaga makehera na bũrũri ũgathiĩ na mbere bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai kũmwe no gũgwĩkĩrwo guoya na kũrĩ hingo na kwarĩ na guoya atĩ ona ithuĩ tũgĩthoma kwĩ hingo no tangĩarĩirie thĩinĩ wa washroom tondũ ndũramenya no mũraria nake nginya gũkahandwo thĩinĩ wa universities kũrĩa twathomagĩra gũkahandwo andũ amwe mũruga nĩ gũthoma mũrathoma nao no nĩ kũhandwo mahandĩtwo nĩ thirikari ũhoro ũcio nĩ wathirire koguo ũrĩa ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ no kũrĩ na mwĩhoko na kanitha no ũrahoya na andũ a bũrũri nĩ mahoyaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara andũ mena mwĩhoko no tũhinyĩrĩke ihinda rĩrĩ no kuhinyĩrĩka gwitũ no kwa ihinda inini na twathoma thĩinĩ wa history ona ũngĩthoma rũgano rwa mbere ya Israeli ona kũma matwaragwo nginya mathamĩrio no ihinda rĩa Ngai rĩakinya no maugaga mathamĩrio koguo tũtigũtũra haha no tũgũthiĩ na mbere na kanitha
maria matari mega guthi tukimagwetaga kana ni tugwikirwo guoya kana ni tukurwo ni twaingira siasa ni tuguthi tukimagwetaga tondu riri in the final analysis mundu uria niwe areterera muthenya wa kiumia umuhe ndumiriri ya mwihoko no gukwagira riu ukimwira uguo no nginya umuonie atiri ni kuri no ria andu aria mari utongori-ini mareka kana maroiga na ni kuri uria Ngai aroiga na Ngai ni agaruranagia maundu. Mutungatiri ukiugira eroreri uhoro utarani waku kuri atongoria aria mari ituru-ini ihinda-ini riri maria aria urauga muingi uthie na mbere na kugia na mwihoko nao ni uriku? Ni wa mbere o mundu uingirite thiini kana wathurirwo thiini wa utongoria gutiri mundu tari na maundu maria eraniire kuri andu aria mamuthurire. Uguo niguo ingienda atongoria aria mari utongoria-ini o mundu amenye machas ni uikarite handu uikarite wega, you are answerable to the people. Andu acio ri ni marakurora na no agire uko we mutongoria wa kuonania kionereria kiega ature ndoigire ni ndirahingia tondu riu riria ungirikia woneka we mundu wa maheni na andu ni ugathie kuri ori andu no magakwira na no magakurega. Thengio muno mutungatiri Kamau na ndagika imwe ni uga andu ethi no marathie ni makinyanirie gukorwo makioya utongoria wa bururi. Utarani wako kuri andu ethi ni tuoye kura thaici utara dunimwe no cio noguo the end goal ni thirikari njuru inoke bad policies meherere mundu ni tuoye kura ithuothe tuoye kura tuoye ideas tuoye ithuothe na tucoke tumenye bururi witu na tumenye uria uhana na tumenye kuria umite na tumenye uria haria uri na tumenye kuria urathi. You know the vision 2030 which is in a few years to come. Tucoke tuoye kura na tumenye ithue ni ithue aingi mene ithuĩ tutari na mbeca muhuko mene ithuĩ twetereire riu twetereirwo wanjĩrĩria guthomithia ciana tuoye kura niguo tucenjie bururi witu na tumenye siasa nicio everything politics nicio everything utari na siasa njega gutire na biashara njega gutire na skuru njega gutire na kindu kiega na njoke ndimere kindu wa mwisho njuge hena mundu witagwo Plato Socrates augire the penalty of what good people go through it's being ruled by foolish people. I think the penalty ikiri kana maciaro ma andu wega niguo mone thina nigutongorio ni irimu na andu matari na mitugo miega na mekire miega ya maundu. Thengio muno ucio ni Kamau Bio mwikiriri giti wa ngwataniro ya andu ethi guku bururi-ini na ninge no tuma na mutungatiri Karimi Mubui uyu ni kuma kanitha wa PCA na niwe mwikiriri giti wa gitaru wa kanjo ya gitaru gia gatagati ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithue kwa hinda riri reke tuthie mukiro uri ungi wa studio nigetha nake Gicimo akorwo agitiriha na ageni aria uma nao. Ngatho na no tugithiite na mbere wega tukirie kurikiriria tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi na apud riu tukirikiriria ndiui ugutiga a Kenya na uge uhana atia riri uteti uthiite na mbere na kuhiuhia ciande. Undu uri ngienda kwira a Kenya wa mbere ni ati mathina maya twinamo maingi ni ithue twireheire na tukinyete hau tukinyete tondu wa mbere andu aria ega ni makirite makarekereria aria oru makorwo magitongoria na makorwo magithie na mbere na maundu mao. Undu ucio ungi ni ati hingo ciothe Gikuyu kiugaga ati cingithua ndongoria itikinyagira nyeki ni turi ndongoria citu nginya kuria macinani. Nie ndi muteti ingithie he Gicimo igana rimwe agathiururuka itura igima akiugaga mundu no nie koguo tutanamba kuona utongoria uria wi hari iguru ona ithue twambe twite mucemanio twiyurie ona ithue ni hatutereire ikinya njiri andu aitu ati all is not lost na future ria twinayo ni nene ya bururi uyu koguo ndu uria wiho ni twambe tumenye ni atia turenda twi position o toguo studio mwena uria ungi mauga kindu kia mbere andu ni moe kura andu ni meharirie na gukorwo ona aria enlightened magika civic education menyithio ucio ngi kiria kingituma cagure mundu atigane na B tondu twathie na mbere o uguo tuthiete tugacokera mahitia mau 2027
tugacemania haha gicimu tukiorania niki bururi wi muru riu ndimahe parting shot imwe ndimere atiriri mutongoria ogwetwa Adolf Hitler ni erire andu ake akimera the end of diplomacy marks the beginning of war na kuringana na haria tukinyete nie ndikuga tuoe micinga na ndikuga tuoe hiu tuthie mutitu no riu hena haro iho mundu uri orona undu uri urekeka ni muru ri ni ihinda riaku tigana diplomacy tigana kwandika marua ugambu andu moke mone niku nikuru thank you muno apiri tukirikiriria Hostel Radio nawe gututiga na gatu ingenda kuga ni uge mwega uria turaigua nginya roreria itu na Inooro TV makiruta na njuge uteti na siasa hingo ciothe kwanja muno ngiariria ona andu aria mena azimio kana lengo ya gugakorwo magicaria ite kindu gitagwo strategy ki bata muno na gutaukwo mahinda ni mahinda marikuo ihinda riri no njuge ihinda riri ti ihinda ria campaign haswa kuri andu aria matari ite-ini tondu campaign ni huthiraga resources nyingi ni huthiraga indo nyingi na mbeca nyingi muno koguo andu aria mangihota gukorwo makimatoria ni aria makiri na access ya resources cia state koguo ihinda riri ti ihinda ria campaign ihinda riri ni ihinda ria kurunga na guthondeka mwathanire koguo riria mundu a declare interest ciake tene muno aiganie ni ndirenda giti ona angithie orie kiuria egucokerio uria araiga utoni arenda gweka atia ni arenda gukoya giti giki kana undu tocio na mundu ni egutiga kuonwo na angle ya social accountability koguo tungihiuhia urugari wa campaign no urugari wa siasa social accountability ithiaga thi igacoka na thi tukahota gukorwo tukiremwo ni kuria ciuria iria ciagirire koguo ri ni tutaukwo mahinda ni tunyihanyihie urugari uyu wa ngari-ini tucoke kurania ciuria tucoke caucuses cia andu gukorwo makiaraniria dialogues miario public participation gukorwo tugika lobbying wega citari cia kumira ati ni iti irahoywo tondu ni tene muno na tukiuga tukinye mwaka wa 2027 ona akenya matigukinogio ni inegene riri ria uteti wonjoria witu ni ukuhotomio ni undu wa environment ino ya politics na ino ya campaign ni tumaa maundu maingi muno mogome thiini wa bururi no thii wa na mbere. Thegio muno Hostel Kenothia ni undu wa kahinda gaku studio cia Inooro TV. Thegio muno Apud kuma kuria county ya Nyandarua gicoko kimageithie muno makiria kuma kwa Inooro TV. Kumageithia muno. Thegio na tukigeithia andu acio megicagi ndirona ingi makinyandikira haha mamenye othe ni ndona aria makwenda ndi mageithie oya guoko hau uri mucio menye ndageithie thengi muno makiria na hau niho tugutirihira tabarira itu ya uge waku muthenya wa umuthi ari muthenya wa mwambiririo wa kiumia giki na nitwakena muno ni undu wawe kunyitanira hamwe na ithuĩ uririkane yukaga o muthenya kwambiriria wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano rucio mukinyitanira na mucokio ro undu umwe na wa boy kuma kuri nie njitagwo Gishimo Joseph ugia na miarahuko miega Gatho cia mwanya onawe mwirereri wakorwo ukinyitanira na ithuĩ na gukorwo ukiaraniria na andiki aitu a mohoro na gututumira ndumiriri ndona mundu wetagwo Simon Kamande ugaratwirorera kuma Keno Alice Maina kuma Ndonyo Njeru na mundu uretwo Michael kuma Naivasha na Peter Muigai ugaratwirorera kuma thoko ya Dagoreti ni gatho cia mwanya ni undu wa gukorwo mukirumanirira na ndereti itu muthenya wa umuthi nie nanie njitagwo Gathoni wa Jehia ndirakwendithĩria miaraho miega mohoro ma Inooro miaraho ni maragukinyira thutha wa ndagika citari kuraihu.